Reu twethe-ine wa ndereti na muheshimiwa witũ kuma Korea Gilgil na tondũ nĩ akinyĩte wa mbere tũmũnyite ũgeni no tũtirĩkĩtie na mohoro mũthoni wa mũkiri no araharĩria na maingĩ ona twarĩkia ndereti twabe tũnyite mũgeni witũ. Karibu sana. Asante. Eni. Twakena mũno niwe gũcera. Reke twabe tũkũmenye. Okay, njĩtagwo Jane Wangui wa Ngugi, MCA mũcagũre kũrĩa itũra rĩa Girigiri. Girigiri ward nĩyo Girigiri constituency. Yes. Shino guo wĩra wako. Twakena mũno, abe tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio ici citũ. Twenderea kũrĩa mbere gũkorwo ũkinyĩte gũkũ. Na studio citũ ikoragwo ihana ũguo waciona. Studio thaka mũno na njega nĩgetha igakorwo ikiheana mohoro mena ũigĩrĩrĩki. Asante. Na njamba cia gũkũ nĩko ciharĩirie mũno. Rĩu andũ a Girigiri nĩ makoretwo mũno makiuga tũgwĩte gũkũ cere nĩgetha makuone mwaranĩrie ũguo nĩ tũkwamba kũmehoya no maranĩrie nawe na mbere tũkũmahe. Asante. Angĩkorwo wĩ mũikari wa Girigiri MCA waku gũkũ mheshimiwa ũguo ũngĩenda kwaranĩria nake no ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra namba itũ nĩ 0706 53 53 53 no wandĩke SMS kũhĩtũkĩra 22488 Twitter kana Facebook aikoro hari ũndũ ũkwenda ũkorwo ũkĩũria. Rĩu mheshimiwa ũkĩingĩra kũrĩa rĩ nĩnjũĩ yarĩ nditimũrano mwatitimũrana mũrĩ andũ taigana ũguo twarĩ anana andũ anana no andũ a Girigiri magĩcagũra we nĩwe ũgũkorwo ũkĩmatongoria. Hihi nĩ kĩrĩa wamereire kana nĩ maũndũ wakoretwo weka na hau mbere? Okay, asante. Reke nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inoro. Nĩ tũrakena nĩ kũtũhingũrĩra Inoro rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ the Inoro TV. Tondũ nĩ andũ aitũ nĩ marahota kuona na kumenya maũndũ marĩa mothe marekwo. Koguo mwamũkĩre ngatho ciakwa. Arafu njoke ngwĩre gũtigarĩ ũndũ mũhũthũ. Tondũ nĩguo twarĩ anana, twarĩ atumia erĩ na twarĩ na youth tatano na mũthuri ũmwe. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo ndĩ public limelight. Ngakorwo nĩ ndakoretwo ndĩ maũndũ ndakoragwo ndĩ MC na mũno ndĩ wĩra wa kanitha. Ngakorwo ndĩ MC kanitha-inĩ na kũruta wĩra wa kanitha na kũruta gũthiagĩra maũndũ ma andũ. No rĩu ngĩcoka my mentor nĩ mheshimiwa Jane Kĩhara tondũ nĩ wanjĩkĩrire CDF ya 2007 ngĩkorwo ndĩ mwene gĩtĩ Girigiri. Nĩ ndakĩrutire wĩra ũrĩa Ngai ahotire kũhotithia. Rĩu wĩra ũcio nĩkuo kũrĩa ndakinyire kũrũgama andũ nĩmonete kaũndũ ndekĩte na nĩkĩo gĩatũmire andũ mone mangĩthura hihi Girigiri no icenjie. Ũguo nĩguo mathurire. Ũguo andũ a Girigiri ti njĩra morire nĩ mamenyire ũyũ tũramũthura tondũ nĩ ekĩte ona nona na nĩ mũndũ ũngĩtũtwarithia na mbere. Exactly. Na hihi andũ a Girigiri kuma magũthura ũndũ ũcio noguo makoretwo naguo kana hihi monde kĩrĩa monire ũgĩcoka na hihi ũkĩmorĩra hanini? Andũ acio nĩ megũtwĩra no niĩ kuma mathura twĩna changes tondũ Girigiri gatagatĩ ka Naivasha na Nakuru yatũraga rĩu no ngwĩrire tũratũhana twĩ gatagatĩ-inĩ gwitũ no revenue yo yagwo igathiĩ na Nakuru ĩngĩ igathiĩ Naivasha. Rĩu gũtirĩ development yo nĩmwe kwarĩ Girigiri. Koguo rĩu kuma ndathurwo kuma hĩndĩ ndarĩ CDF makĩona ka development kanini no kuma ndathurwo nĩ ũndũ wa ũhoro-inĩ wa devolution no njugire Girigiri nĩ monete changes. Kwĩna miradi tũngĩkĩgweta njuge njĩkĩte twĩkĩte na governor wa Nakuru na devolution icenjetie maũndũ ma Girigiri. Otherwise it is a changed town now. Na tondũ kwĩragwo ciume nene na rĩu ndĩrona haha tarĩ ithuĩ ene rĩ nĩ ta maũndũ marĩkũ wĩkĩte wa andũ a Girigiri kana ũngĩtĩa uge ũndũ mũna ndiakorire thaa ici wĩkuo? Girigiri gũtigarĩ bara oro nĩmwe yarĩ na maramu. Rĩu nĩ hotete gwĩkĩra bara nyingĩ kũrĩa estate gũtathiĩkaga nĩ njĩkĩrĩte bara nyingĩ mũno maramu thĩinĩ wa Girigiri town. Gwĩ kũndũ wodi yakwa yambĩrĩirie harĩa St Mary's Hospital ĩgakinya toll station ĩyo yothe nĩ Girigiri. Na kũu area ĩtagwo Diatomite gũtigarĩ bara. Kũu kwarĩ plots ciendagio 40,000 per acre. No tũgĩthiĩ tũgĩtũra bara about 40 kilometers tũgĩtũrĩkia mabarabara kũu guothe. Rĩu broti kuna ndũgota kũgũra is going to about 800 per acre kuma twekĩra barabara icio. Rĩu oka Girigiri town kũu nĩ njĩkĩrĩte barabara nyingĩ maramu na tũgacoka gũtigarĩ street lights ona ũmwe. Rĩu ndĩna matawa nĩ njĩkĩte street lights 19 thĩinĩ wa ward yakwa. Rĩu gũka Girigiri town at least there is a change ya street lights. Nĩ ndathiĩ ngĩakaga ECD rĩu nĩ njakĩte gwaka rĩu ya gatatũ nĩ njakagĩte ECD thĩinĩ wa Girigiri. Right now ndĩna bus park ndĩraka ndĩrenda gũtirĩ stage Girigiri ngari kuagĩra barabara-inĩ ya Matuka but now na bus park tũraka na ĩrũgamĩte hanini ũndũ wa kĩoro. Rĩu kwĩna tũũndũ matarĩ mona mwaka ũyũ twĩna thoko ya Girigiri nayo tũrĩte thoko rĩu nĩ ndĩ tũraka ona it is already tendered twetereire contractor heo wĩra ambĩrĩrie thoko ĩyo. Koguo hena maũndũ andũ matarĩ mona monete okorwo nĩ basari tene ciana nĩ ciathĩnĩka mũno nĩ ũhoro wa basari no rĩu nĩ marakinyĩra nĩ marona tũhota gũceithia ciana iria special tukahe ciana special basari na ciana igagĩthoma.
Edera kaige mundu tari wa girigiri ri rire kuigwa girigiri tuonago hau girigiri town monago jeshi hau ha jeshi uguo na muno na ungiona mundu ramenya horo wa hau ha jeshi ni mundu hiyo gerage no athiete Nyahururu na kou no rige kaige ni andu aria mahituka Naikuru makonoro hau faraini kuno no part ya girigiri kana town ya girigiri ni na hau kana ni mwena wa thiini okay na riu we gicigo kiria ukoragwo urugamirire ri ni icigo taire koguo ni girigiri hana okay riu niko ndauga kuma hada St Mary's thibitari ni ndi matura ta matandatu heituraita Gong rege Diatomite majimoto kundu kwi mai mahiu githima kiumaga mai mahiu kundu gitagwo Kanyawa uguo koguo kaginya Kikope ya muriaga nyama that is my area na area yegi ya St Mary's itagwo Kasarani he Viewpoint he Karura ngiyo kinye Kikope kwa nyama gethe uke girigiri town yenyewe tuke hakana na ward yegi riu githina Nyahururu ri kare kabia jeshi riri it is in my ward no likuma hau nguthie ward yegirigo ya girigiri then we kaginya toll station iyo ndio girigiri ile kawegane kugweta Kikope hanyama totigirire thoko yo ya hingo hihi ni ya hingo kana mutaratara ho hana atia ni ya hingo ya higitwo no ni twacokire ni matundu tunimenda go marekebishe na to ni andu moe biashara muno makirekebisha very fast na gukihigurwo how ni we have the best meeting Gilgil koguo ti undu wari na ngucanio ni undu andu maikarite the makeigue tondu hindi yo ni kwari na ni kwa higwo ni giko ayagi nao makoga ihitwo hinga ni getha tuthondeke koguo tigiko giatumite to ndathite nginya kuo ni haria to ni January ri kaingi department ya health ni mendaga kugena kuhakora rangi muno ni rangi mahakaga na mahakire na tugicoka back to normal okay andu ingi ni mandikite muno message ni cio ndirona haha mundu ugite bere ni gucokeria ceceni ya Inoro ngatho ni gwitikira kunyita ugeni mutongoria witu MCA Jane Ngugi wa Girigiri Town Ward wa bere ni gucokeria ngatho Madam MCA ni tondu wa wira mwega urutite guku farafara cia site na site Kaburi ni njega fiu tofara twa town gatagati ni uthondekete ni wega ningi ni kuhuranira aikari Viewpoint uhoro-ini wa itagiri ya mai keep it up we are behind you asante gwiciria cigo cia kureu andu ni maretekania na uguo hena he mundu gwetwo Githinji kwaja kwenda kwaraniria nawe twambe tunyite thimu ya Githinji Githinji hello Githinji nyihia volume ya TV turaraniria na mundu etagwo Builder Githinji kuma Girigiri tukenete kuona muheshimiwa witu guku Girigiri thiini wa station ya Inoro na ni mutumia twendete muno ni turamucokeria ngatho tondu thiini wa Girigiri especially town ni ahotete gwaka barabara nyingi no he kiuria ingienda kumuria barabara ni agigite wega agatuthondekera no karabati ri karabati ni turakiuria kuria ithiaga no nyende ahote gugitwerethera ni atia gwithia tondu barabara ciake ciagia kuitikoragwo ciina karabati na actually ni twagirwo ko tugikirwo barabara to guita mahinga tu ni twagirwo ko na drainage njega no nyende acugurikire maundu macio na kiuria giake ri no nyende atwire thiini wa ward yake akite ECD cigana okay otherwise thegio muno asante ndaigwa concern ya Mr Githinji uhoro wa culvert it is true ni cia hari mistake farafara cia kwa cikikirwo BQ kya wikirwo culvert but this year budget ya mwaka uyu dina biashara culvert ko ciguthi ciothe cikikiragwo culverts we have that budget oyu uhoro wa ECD ndakire ECD kundu kule Kikope kundu gwetwa Muridu Primary School hari ngiriwire ku finishing Kabisomari Primary School na ire mwaka njakaga 1 pa year tondu fara citu cia njuru muno na bio concentrate na mafarafara riu dinege this year kwa kundu gwetagwo teachers okay ando tukiuma the third one was about ene koragi horo wa karafati na ECD na drainage fareno ya eyo thite Nyahururu ya national government Kenha nio makire no matiakirire drainage nitukoretwo turumirire muno twina mubunge witu tukarumirira muno horo wa drainage iyo na it is good luck day guko muthi na contractor report girigirira koguo by next week hari wiro kwambiriria wa ku drain mai macio maregeria town koguo reke andu agirigiri magena mwihoko ati the national government is doing something about it ugwiciria hihi ona koroni ya national government ekuya ihinda tariga na ate nigetha ikorwo ikirika
ndigusha ni gwika tondu maraba gwika mareka bisection maraba kwa bila section imwe ira furanite mai nigetha oguo mathika hora tondu yari part of their contract ya farafara ya rami niweka gani kugweta kampi Somari Mwara Gilgil please mheshimiwa Jane kampi Somari farafara ziko lakini mwaga mara tena maji hakuna jaribu tu hata asanti farafara ya kabisho mari iyo marugeta na maram dabitu weka grading gushihigura tondu ciari njuru muno no riu ya kabisho mari waragwetari ina budget this year koguo yonire kiro maram twetereire besha itira ikinya counties bahe besha yonire kiro maram ya kabisho mari kuringana na message iria ndina cio haha ri ona itego kugana ni kuroneka ni urutite wira na kuringana na ginya thimu iria teo yake horo ni mundu gwetwo githinji wira ni urutite hihi riria tukuga mutongoria kana tukura mutongoria ndarahota kuruta wira ri ndio kiuria giki tondu ni kiuria kaigi tuyuragia ukona mutongoria umwe ni oka andu makauga ndarutite wira ukia kauga ni arutite atongoria tacio ni ko makirega guteithia andu ao kana hihi ni mahinya matakoragwo namo magukorwo magika maundu macio wa mbere utongoria to development hindi andu magucagura they expect maundu maingi muno kuma kurewe ni menda personal touch ati onoko ni uramekera maendeleo ri andu coka koragwo nayo ria mararira ria marakena riria mena maundu riria oko ni horwata mathina ma cukuru mathina ma andu ari koragwo na andu acio uguo niguo njikaga ni ndigwiciria kahe mathiko makwa ndiko kehoyaga magikuei kana mohiki kana ukugora kundu kugo the social places now tunyitanire uguo undu wa mbere ni kwamba ukorwo wina andu aku no ukono makoko na andu acio ti makuona gati ni raka farafara mati to development yiki andu acio magucagura nigetha magagukayagira ni ni majukagira ginya thake ndacio tuko ni ndihoragia thimu yakwa it's ever on mara ni kuheire udi ndoke majukire nyamba gwetha ngari cia kuria uguo personal touch tugithiaga na mbere niketombe tuigue John ni arenda kwaraniria nawe hello John John hello John kuma Kikope John kama mama Kikope John yes uria kiuria giaku Sala kuya machimwa kada rode kama mama Kikope ndo udu brado he mai marahaga hau hau Kikope hihi wena mfango waho ni tugeretie muno tondu he mutaro wi hau na ni kore tukiutheria ta county tugathiga nigetha mai macio no Kikope ura hekite hari thi muno na mai matiu muma irima icio rona mako magirigiri mako makaikira hau mako me big challenge hara tungigera mutaro wa permanent solution ni migunda ya andu twagire weja mutaro andu makareka na migunda yao koguo twina challenge Kikope no ni turageria problem kwa tungithorekera ni migunda ya andu makareka na migunda yao taru hari mundu ungi wa Kikope gwetwo wa Mwangi tuwe thimu yake hello wa Mwangi hello twariria wa Mwangi hello ntrako igwa Nitawa nyaja mtumanya matao Kikope na nitaka na muno niko na MCA Inoro TV so mutokeria ngatho ni tondu wa mawira mega utete okay thengio muno aya ndihakwiru gwetikaniria nawe ni mane urutite wira asanti hihi ni maundu mariko wonaga thiine wa utongoria waku kona undu munano wagerie gwikira andu agirigiri ni ware mafiu na hihi andu agirigiri kuri amwe monaga wageta gutwekira o niki ndo kaingi andu ri monaga maimoti maheo ni ta kaundu kari kungiuga ugeretie kugeria fiu kakakurema okay tari ndikwina challenge tondu besha ile turagairwo power ti nyingi na no amenya twathi public participation o mundu kana na itura riake riu wagarie ku allocate besha shikarema tegwe ndothe ni makwenda farafara riu ndungihota at once riu gurira wa allocate mwena mwa kwa allocate mwena no amenya no makukenegenio andu makitari ndi na itura rita ku teachers hotete guthondeka A B D hotete no faradaru directed maram riu kuura ni maranegena muno na although ndira makira ICD no riu ni matira understand ni ndu wa resources gukoro inyihite ri riu ndungikihota gukumakenio the no marikinegenaga tondu tutikoretwo na MCA aingi atumia aria tukoretwo twitite ni ndio kuri aingi meguka na ni wega ona ututeithiririe muthenya wa umuthi getha ona mundu we kuria mashinani akwa kimenya wira wa MCA wira wa MCA muno ni uriku wira wa MCA muno ni representation kurugamirira andu acio bunge na registration guthondeka mawatho na oversight MCA na ni wega gutheria haha gutire besha tunegera gwe ithuĩ ni gweta public participation
tukashagura projects na tukaiguithania ni citu cio gwaka na ninga cirumira cigathi kwa governor nake ageka tendering akaheana tender riu ni next go contractor riu wira wakwa oversight ni kumeshua uguo BQ yakwa yandikitwo wira ucio contractor heo uguo niguo guthigwika atia ni aruta wira ucio ruko ni farafara ya heano garumirira ginya gamishwa ni kwa maundu mara mothe yagirire okwa ni maramu ni maitwo macio ni mo mawira makwa no guthi andu MC ahutanagia na besha ona okwa ni basa ni maritwo gutora maciana ukavetishana na committee yaku kaneana governor karuta shiki guthi andu MC mahutanagia na besha riu kuliko kwa wira witu mwingine oversight kurora oversight the ward uguo kaingirira maundu tukurani marahagukari rĩngĩ no tukona governor taruta wĩra rĩ MCA ni akoragwo na itemi nene thĩinĩ wa ũndũ ũcio todo no na ke governor ria kwena budget ri wona weka budget wa munengera ri nona riu no ku implement wira wake ni implementation ni wakwa ni ku oversight MCA ndenda komo ta muciari wa mutumia uri urona ena twana twake akarora mahitaji ma okana agatwarira ithe watwana exactly na ni wira wake wa guthingiriria andu ane marabatara undu uguo we ni wikite uguo no kona undu cio nuraika ona diagete tundu extra tariu he maundu mangi twahetwo batari thisa twena budget ya 25 million ndweka budget yaku ukana to emergency tu no urithi kwe governor tariu ni ndina nitwaheirwo ambulance jeru girigiri na ni kumuthinga riu agithi wake governor mathina maku kogo nake akigura maundu agika budget ni yake no kene korona budget turagurira ambulance jeru thini wa girigiri ni mathina ma thibitari tariu matawa macio ndirakwira jikite 19 matiari budget ni ya girigiri ndathire ngari na governor ndwa insecurity ngikimwariria akijigwo tugikirirwo riu agikira tugikirirwo matawa macio kogo hari otundu tungi uguthi tuko need uthii warie na governor ukihoera andu akwa uri ugatwa girigiri twaza wakwa nake governor ni baba oguo you are very right riu twatu twako twetwa girigiri ri thia guturuirira utuko na muthenya kiria ndona kanyam kangi extra guy na ni MC of the holiday week MC no makikaza ikona no matukigeraga office ya governor undu ucio ni mwega muno na riu hihi atumia na utongoria tariu ni no korwo wina family wina twana twakue mwenyewe koguo wina family ngiuroraga kando na family no nene ni mathina mariku makoragwo ho muno mutumia riria aratongoria kuiganania mucii wake na muingi ni mathina mariku mucamanagia namo ni marito muno okay ni ndina ciana nene ciana ciakwa ni ngima ndina twana tunini no twina tariu bugi ya Naikuru twina MCs atumia mena twana tunini mena athuri ni very challenging tondu kwanza ngiaga muthuri ura go support muthuri supportive madonge hota tondu rimwe turi thimu shamani turi tukirirwo ni uthire matanga utuko ni matanga utimathiaga utuko ni kuinuka utukirirwo kono makoko na mutumia muthuri very supportive na ciana no ire kwaga tondu no makoki ukihota gusavu andu koguo there is a very big challenge ya tumia no kurio no gu kona kuna challenge atu utogori wa tumia ni mwega muno ekegwe ni nyonete difference na nikaigwa andu agiri makwandikira message tondu tari ugithi tabuge itu speaker itatago honorable speaker kihika ni mutumia no twina men 50 na tumia 24 nona mutumia chana atakurugamira andu 74 aturugamirire ona ko ni wona atundu tunini uguo ri mutumia jamba riwa ukona ni arahota ku contain andu acio the akahota kurugamirira atumia akahota kurugamirira men na tukaikara wega na tukaruta wira koguo atumia ni mari challenges no ni mahota kuyumiria na makaruta wira oguo bado no harabatarikana mutumia winu shamba doge no muhaka okorwo ni tondu riu ugigekira ri ugagikira ro uguo ri arume matire kira ni meguguikarira ona ni wonete tari atumia ari makoto mari tongo no atumia marahururwo makarutwo kure iguruma mutumia ageria gukira ukona mutumia ni aragaria kupinwo down riu twi hau ri ni wonaga hihi tari tariria ringi tuona mutumia ni kakaundu tukaigwa ni acirirwo ni arutwo ni ukona tari gukorwo makoragwo maciririire kana ni arume makoragwo tondu guga atirire bururi uyu witu ni uri mawatho maingi maria mathondeketwo ni athuri na ti hindi ciothe magikoragwo makifeva atumia ni ukuna hihi atumia ta matakoragwo makiyukio wega thiini wa utongoria mutiri murategera gutuyukia wega let me be sincere tondu no ngirora ndikwenda kugweta maritwa no ngirora atumia makoretwo atumia jambo kona mutumia ucio ni mutumia ungitongoria ukona ni aigiriro maundu hakuo ndoro mutumia ucio ikioja ono ngioka even Nakuru county atumia na maraoneka na even the executive ara maraoneka nio mararuta wira wega mutumia kona naruta wira no akarehero kiundu gya kumuikia thi ona gitugizwe twakago ndoro nyingi muno no ungithikiria ndoro ndungiruga magiti koguo kona mutumia arimo mutiri mura accept leadership itu okay ado aku ni mathiete na mbere muno ni mauga thank you Jane wira waku ni wa ma tuteithie farafara ya guthie gitari ni ya mwema
ni amwe na uriku Gitare ni another ward iyo ti yagwa ita Muridatu ward. Zack Munohe gwiciria no anyita ugo iyo ni ward Gitare ya muheshimiwa andu aku ni mandikite muno makauga thengi muno muheshimiwa ntuonaga wira wako thengi muno muheshimiwa tutindanirie nawe na Ikuru kago kumite na Ikuru muheshimiwa nyuma bunge nyuma mshamani assembly sie he mundu ikuonire na kumenya twoke na muno aya mundu ngiroga for sure Madam Jane MC wetu amejaribu sana cause amesaidia vijana wa motorbike kupata driving license kupitia basari. Congrats mheshimiwa, keep it up. Ado igeni makenetio ni wira waku na no tukuhoya uthie na mbere maundu maria ungekorwo hihi utigiriirie gwika mwena wa Girigiri thio kihingiria andu aku tondu no igwa no maragikugana riu kiugo kia mwisho tu ukiariria andu aku na kamera yaku ni weria. Asanti nigwenda gucokeria andu a Girigiri ngatho muno tondu wa mbere ni kunjagura tikwati ati ndari mwega gukira andu aria angethero ni manjagurire na ningena atwa ni munjiraga maundu maria mekuo ni mukena atwa ni munjira maundu positive na mangi negative na nigumwashwa nigumurutira wira na nigwenda gwicokeria speaker wakwa speaker Kihika ni undu wa wira mwega na governor wa Naikuru governor Kinuthia Mbugua njoke ngiugia atiriri ati nie ni ndirahoya tokuri andu maruga nigwenda guthitikia ndikwenda gitikia bunge gwenda muhe miaka ingi 5 nigetha mawira ma mothe nginyitie nuthu hote kumurikiria riu no ihoera kwa kuri andu a Girigiri na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you muno twakena ona ithui thiini wa Inoro ni gwitikira guka asanti ria twagwita nawe ugoka na ithui ni tukenaga asanti getha nawe ukariria andu aku na ithui tugakorwo twi hamwe nao asanti. Thank you muno na wacoka muno wa Girigiri ukimagaithia na Kikope mere mathie na mbere na kuruga nyama yao igumu na nyimu kiruga mahe mwake promote wira wa Kikope no nginya. Thank you muno makiria muikari wa Girigiri ni tondu wa gutwarana na ithui na muheshimiwa wanyu etwaria maingi na ni njuyo na inyuĩ ni mwakena ni tondu wa undu ucio twambe tumuke hanini muthoni wa mukiri emwe no ri ungena ni agutumenyithia maingi.